Thutha wa mbura kuringa miena imwe ya bururi, arimi maratanya migunda ikorwo igikenga ururu wa irio. Gicigo gia Kimende ni kumwe gwa kuria riera na tiri wakwo ukoragwo uri mwega wa gukuria mboga, no indi matikoragwo na thoko cia gukua magetha mao mothe. Ni undu wa kwaga thoko, arimi amwe ni mandandurire meciria na guthundura njira cioria marigaga nyeni na irio ingi niguo igaikara ihinda iraya itaguthuka. Na ta hindi ira kwina mbura nyeni ikoragwo cie nyingi biu guku, no gukorwo na ikunia rimwe ria nyeni riuma ciringi 100. Thukuma na spinach ni imwe cia mboga iria ikuraga wega guku. Maciruta mugunda macithambagia wega, magacitinangia na gucikia mai-ini mari na cumbi ndagika cigana na mbere ya macianikite. Tuhagiraga mai riko, mai mau magatheruka, mai macio meriko magitheruka tugekira gacumbi kanini ni tondu wa kuiga rangi wa nyeni. Irio ni ibataraga utheru wa gikiro kia iguru, gitumi kinene gia gwaka kanyumba gaka haria niho momithagiria irio ciao. Okorwo ni neti no nginya cikorwo citheru, okorwo ni floor ndukaingire na iratu, kana wathambia ndukaingire make sure ati ona kindu kiu kiagwa thi no nginya ni ugukioya wiki atia ugicokia hau iguru. Kumithia irio ici wahota gwiciria hari na indo cia bata hari mwiri ikurira. Cioma gutire kindu kiuraga tondu hinda wikirire gacumbi karia ri ni kanyitire nutrient thiini wa nyeni iyo. Tiga kuongerera ihinda riria irio icio ingiikara, no mahotete kuongerera na baita iria monaga riria mendia mboga nyumithie makiringithania na iria itari nyumu. Ingiumithia ngunia ya thukuma ri, ngunia imwe ri cioma ri iheaga kilo 5 cia nyeni nyumu, ici riu nyumu. Na thiini wa nyeni ici nyumu ri tupakagi nuthu kilo eyo ri ni twendagia 800. Koguo no nginya ngorwo ndi mundu urahota kurora thogora wakwa wega nigetha hote gukorwo ndi thiini wa thoko na nyendie kindu giakwa nigetha kindehere baita. Thutha wa ihinda ria thiku igiri, irio ici ikoragwo iri nyumu o ati no ithio. Nyeni iria ciumithitio cia rugo icokagia rangi uria ciari naguo itanomithio. Ukorwo wina mai mahehu hau, umirinde mai ni mahehu ndagika ta 10, nyeni yo no kuriuka eriukaga igacoka uria yari. Riu ugucoka hihe mai macio ukarangio ta nyeni iri ingi. Githomo kiria mathomete matiriaigira o ene, amu ni mambiriirie guthomithia ikundi kuma icigo-ini ingi cia bururi. Na tukamahe mweke wa guka guku, mundu akeyumithiria irio ciake akeigira ni undu wa mahinda maria meguka hindi ya guguko kwina riua. Thina munene urio matungaga ni riria kuri na riua, amu ni maremagwo ni kuhunia thoko yao. Hindi no kurari riua ri tutirari na nyeni cia kumithia, tona wathi kugura nyeni icio ri ciina goro, ugakora womithia ri ni hathara uguthie. Icigo nyingi cia guku bururi-ini ni irathimitwo na riera ona tiri mwega wa ukuria wa irio, ona gutuika kaingi arimi matigunikaga ni tondu wa wagi wa thoko. No ta uria gikundi giki kiratariria, korwo arimi no mahimbirie mutugo wa kumithagia irio ciao, waya gukorwo ni undu ungimaguna ona makiria. Ngiribotera Inooro TV ndi gicigo-ini kia Mathathialari, kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.